ukigari uro ta mutura wa ihe wende ngina goko kawangware reke ngikuire no thikiririe wega muno guku gwako ni ndienda mundu oka gwithamba akihaka maguta magukama na nyanya mo ne ndo icirwe kagera goko ngingo riu niki giki muthaba ki goko muhono kuwe kanitha ni ruta wira goko tathikiriria ngwire ni mwana wakwa ndariuma haria hui ta mundu athi kuyeta muici ni undu akumuhe stress no igwa ino ninja ndungi hanta asa wajira sasa ki ni asa ciana kurajira njito nyambe ndikirie wira nigetha kagua thiga kawira tukuria niki waga guku wageta kurutira wira kwanyu kwa niki asa ndu no stress ndakwira uthi urute guo uhure urute ile cia kuhure ore cia murume guo ndramwe ne ndenda ihure mai uthambie nyumba wari uri wa murume guo wari uri wakwa te hamwe akiri mundu roka kuruta wira ibe nawe we ni mokotari he mundu nda kuruta wira no murihaga kana ithwe na mwana wakwa nituteithanagia nake saraka nguri kiuria kimwe uranda bea cigana umega wakwa airimo ni ndirenda mbeca mwe ndaiguire kwanja ku kwanyu kwi maundu maingi muno na ndira kuigwa wega njira tu kuhakia ni gukuhaka tigera mwana wakwa kwenda bia ciaku kumuoka guku nyama turia atari kuhitukira niwe gutinda ugitia nyamwanga cia ndwi kiki ici ni mbete mundu ena mundume oikahika guku wakwa watetero migana kaini tu wakwa ulikuwa umetumwa wanaume wangapi Siki uga wewe ni weke yeye ndio wangu wa kwanza yeye ndio wangu wa kwanza na mimi ni wangu wa kwanza mamu wanyu ikite nero migana na tukahithe nigetha ikare guku gwakwa mamu wanyu ikite nero migana tondu ni njiguite kamuhu ahi ugaigwa kamuhu kwanyu guo ihi mamu wanyu aigite micii iyo aca no umwe koguo wewe utigitie micii ingi iyo ukimute na iri aca guku gwakwa ndirakwirwo na ni gukwethera ngiri ino ndikwenda bia ciaku ngwethera ngiri aca ni ndikwenda bia ciaku ni ndenda guikara guku na muthuri uria nyendete na muthuri unyendete no mundu mwaku wa mbere na ndukaitha kairitu ni ndondo reke tukira rimwe twari horo ama yo ni ndagera irio hau rau ni ngiuga gike uko gwakwa ri ni ndai na rume tatano ta ingira tukairitu ndu gujwa njira horo ama ya kuhenia ya kwa mbere uyu yes ndimodete na ngoro yakwa yothe utajira atiriri kwa riama nigetha riu menye ka wira-ini ria njega piu kwanyu ni gucira mahatha kwanyu guticiragwo mahatha na mamu wanyu niki atira akiurura micii yothe agathie guku akaika guku ndakwira atiri ndirenda wana nie ni ndirenda uthie nie ndirenda ndigukwenda guku ndigwo nie na ria muri wakwa kira kinjira o no mutumia wako nigo yako ndaigwira atuika macani thiringe murango uria umagarie pogoro na tukaingira nyumba iria oguo uguana taigathi moyo iguana iburi vuya shamami tia kunye nimaga kukuhura mawe kukuhura tari ndacindirina haha nitakupiga vibaya niko kunyorosa ngukimwira ate owire na ni mwana wakwa iyo ni thakame yakwa na ni thakame yakwa iyo kino muthuri wakwa uko sakithia ngui no ko ni heju umagara ira nyumba ndukaingire ni unogetie ira nyumba ndukaingire ringire shamami please gore asama gore na guite ora guite kwenda guite umagara wewe ndara kana ngwera ngufuricia mahiga enda kabisa ndukaingira nyumba iyo nikomenya gutina mwana wakwa enda kabisa ni waigua we athie kunete hau ta irigo ria muraru enda thiora nyoka enda kuikata guku ni ciariana kumatari moka nginya kuona kuria wahikire we enda kabisa kana kunora we ni tu atika hata nginya nja mani ma wakati kahe mai gatinde hwa kigagira kugagira akuru egaka baby girl nike na wewe haya mami haya kayo ya waja kimwana mako mitete mami gai
Riu kweratia? Karibu. Yes. Asante sana ndiko dai kinya. Okay. Kadra hore wa limothimu aigete ko. Awe na kamukate na sukari. Na maguta cianyu. Atiriri kota ne kati. Twikatia. Wana nyakini ne tarai 10. Babe. Wairimo? Kaye kwa Wenda koda na dani ne tarai 10 kuma. Dio kana dio gosi ni muiretu ucio mani ndigua. Athie duka kana athie ko? Agami na ni ndakwirite uti muiretu wako iki haha. Ati nyina ati ukai. Ndirite kurerwo nguo. Ni nyina mwita? Nathimu. Ugo cio ukina thina ko we. Ucio na mutumia wana kuriu. Ni ndio na ngucia kurerwo haha. Tajira. Ai mami ara kurira nguo ati ati ukimukuru shu ari. Nyina niwe mukuru. Nyina niwe mukuru turi ari. Ehirora tu. No mukuru ni. Na niki ndake muri thimu na ndirajora thimu yake iyo. Ni uturika. Ikia mundu ungi. Kwenda wikana na mundu waratira uko akiura. Oyete kana ni nyina wa mwita kwa. Mamko ito ndoje ni nyina wa mwita. Niku ndakwira we oya ati aza ni kujira na thimu. Na ruto ne jana we anakwira thimu ni kinya tarajora thimu yake kinya ni yahora au kai mwari nake. Ona mwiri tu na takwa na maundu make na arume yake hihi na ko. Ati arume. Oya aikia oya no ndimuonaga we ari na arume igana yoka guku. Mam ni we mwiri tu enada. Dadwe Ya mweri umwe na nwe ahota guciara. Nitene. Mweri ucio. Mweri ucio. No menye gwire mame nigo nduga gwire ma. Tutirari tukwe twari tukwigirita secret then twa surprise muthenya umwe. Dane ha. Ni dane ha. Itoko ni wagacia mama ngigota guciarite by the way. How do you feel? Tajiro tu uri ngigwa. How do you feel? Hairi. No kena muno go. Muno. Ite imagine ati no ko gathie duka no ko gathie duka. Karigi no ko mamu wake na issue. Then gasoka i. Tutige kate. No iure ni tarakiona na bie gwizo isi mundu arigia ga ikiri ya mweri umwe. Ukona ne je gutahika. Kuthia gatere mame. First trimester meri ya bereta tuli ni uko na issue. Ru wa bere trimester ni meri tatu ya bere. I think iko na gathina. Riu thina wake utiri rajiria. But as time goes on ni kwa no traho tu utigabe. Urakia okay. Ni ando makome different. Au manako kwenyina nda tuwe ndio yana ndio kana na hindwe ihine ria kutiria kwa. No do na riu eso wa mwana. Hiyo ni advantage. Okay, na mamna. Umenye riu wagire ukamugwa kirasu okiroko. Iwe kaite mwana waku. Mami. Okay, na kogene no guthiaga atia. He mutumia mwana wako twaceraga nake. Na undu ucio no amakirie muno. Ciana ici cia riu ciraciara cie nini muno. Riu ri mwana ucio kunjita coco. Uri uguka. Ore nake ikara agia mahuota nyina aciare tene. Mwana ucio handu agunjita coco akajita ngui. Kunyarara. Kwanyita arogeria akurume mami ngai handu ha maito gajita ru kuthia gatirire mami riu ithe mubango itu ni riri ona yo babe kuja weteto auka mami itu asa uka aitia nake kami o mudiri kambe tikuje Niba, ni damwera mukura. Okay, wait. Damwera mukura. Wait, kai what's wrong? Ari gikuyu. Niki thina wiha. Oh. Ithi rojo athikura guo irimu. Sima mwanyu wako uri athimu. No. Ni tukahorithania mwana wakwa. Reke ngikora kwa mwana wakwa mugima. Wakwa moru. Tonda ndanarua wego. Mam, abekire hanini. Tukandindikane. Ni guciarite. Mami ngatira mutumia thikiriria no mende nyuko ndukanyitore kirumi thikiriria okay muiretu uyo nguo cia cinyo beria nguo ciaku no nyingate mutumia na atige nguo ayu madi mami urangatira mutumia ndio na ihuria mwana wakwa ndio na ihuria mwana wakwa I love you ini ni ajira na nikukena muno na nimukunjiara mami tabaikare the hau godake mwe na kikuwe makukura we urenda kuraga wiki hiwe ukura na kuruta muvuto mbere ya mukaguo ni sawa mami gutiri kindu atariona ikara the hau uguo gutira no wajagera gitio ndirakuria atiri umenikosea tukinyetie hau mami mutikaro ngoja hebu ngoja mami ndirakuria atiri hau niho tukinyetie nawe yani urangatira mutumia ni kirira itari kuo rutajira atiriri ni wega ni kiri tugako guo riria urenda gutwiro majani guku andu makire kurimira kahua magire kurimira bebe ni kwa kuri hage ni kwa rutaga wira ucio
waruta wera utinda haria nyumba riu ri uguthikiriria mamu uyu muiritu rokire kana guthikiriria mamu wanyu ra guciarira yani mami gori wewe tikita ndinogia mundu athie wira office niketha akwa kian pesa wenda kuhura yani ndoi kwi mawira mao na thiko ici online cia ndwi riu yani mami kai ukuru ni muru we mawe wangatira mutumia nike mami mwana wakwa ukahurithania mwana yakwa mami ngoja babe mami ndirakuria wewe urana kunyingatira mutumia niki ni ukahurithania urana tutore na wewe ogwo tikaranga na wewe ogwo ndure ndiaga waku utore uthambagiria nguo kitande mwana waku riu ona urenda kunjara ungihuria aku asa mami thikiriria mami na tondu ni thiaga wira gutigira muiritu uyu niwe ndagutigire na tondu mamuona mabao ni makuire umenye we niwe muciari wake na umenye ungikamuitithia maithori ona no kamaita mami koguo ndakwira wimenyerere muno tamwira soke nyumba ni ndikwenda maundu maingi ni na ni wajonora wairu muno wajonora kwa mwana wakwa nie muigatite ni ndigaciarwo no boni again ni ndigaciarwo ringi goko ndikwenda ndaga mami thikiriria mam skiza because tiga kwa nyamia ya mudebo ya mudebo sirari yake rero mami wajama wai ni mwajohera ndirakuria ati ni sawa twakohera i no miari ya mudebo sira ukwira ndaniki kijigira kia nyoni ki wai ni mwana mwana cio akiri waku mami mami thikiriria mami no thikiriria tafadhali tathi nyumba tabethi wai ni ke megateno kalira metha iguru thie na ku kalira metha iguru bebe nakuja wewe na yuri kweli mama hebu sikiza mama tafadhali mami thikiriria no thikiriria tafadhali ya muno umenye muritu uyu no akinya handu atutigeni nawe we you are my blood ni sawa mami ndirarega mami you are my blood no ndirakenda at least niko na family yako no kaire tu wakati no unegenie mbere yako no kunegenia mami niko ndirakwira mami niko ndirakwira ici ni ndeto cia muci at least mami ni kwira mani kumwirite ati no ngeka kugura sikuruta mami nini kekire 150 o mwezi gakorwo na ugo nikio mutari mwale thina mwina ko guku 150 o mwezi niko gathukumaga na thimu iyo yako nikio ndakaguria thimu nene yo gathukumage no kena igutamba ujiri etagwo atiriri remote jobs karutaga wira karutagira kambuni ina ko thisi yaku nene akazirutira guku cia ici cia internet ni cia internet koguo ndugakathara mami kethu kena bia kena igu ni kena rio kamurari na harakati ya we nawe ndui ni by accident yo gora ora kikiraga nitakugeria Gacharu we Gacharu dogo weteka abauke haha abauke yo ateta abauke haha oka bia na kou ndakuria tiriri Makiorona Kenya bado na moko. Ora kia. Tena no wetha bako kuma karo kana ndwambie gwetha. Watika kwajia koje kohe. Ndakuria tiriri. No umena ngoma ciaku na ku uke undehere mwana. Ni mundu ni urikia ngukiega we. Ona ngorehera ithunju. Ni uri hakiri. Ni wiciragia we. Haya mwana ni wao. Ti mwana ni wao. Urarehere mwana ndike nake atia guku. Kaita kau gothe uikarire ni ndiraririkania undehere mwana. Ni ndiraririkania atiriri. Ni ndathinika muno na nduri wakua. Na wina tuindo. Murata ona ndukigenda ithio na hanini. Kuria atiri mwana ucio ari mwana ucio ari miaka igana. Mwana ucio na miaka igana. Nungero menye. Ni ugacoka ni kuri watho. No to. No no gutware thiini we. Ngeko atia. No gutware thiini. Ndukata mwana. Ndukata kutera mwana wa miaka 6 ndi mundurume. Urenda ndimutware ku. Ndimuikie karoka ndimurie. Tono ndehagira mwana. Use your common sense. Na ndungiconoka. Na igwe mutumia munene ha ndato rira muthuri wako mwana. Ni oni hakiri we. Ukindehera mwana hau. Ndoro ithe ndukakorwa. Na tukajariria wana Gacharu. Pigana. Tukajariria wana Gacharu no ngoringe we. No igwa. Urandehera mwana wa andu. No ngoringe we. Tukonda kwenda kujariria wana we. Umenya ndarega kwanja tondu areka njokia we ndarigwo twacira nawe ndu. Ni ndienda wana waku. Wa mwana utoke na kana kurora umire. I don't entertain nonsense. Kata ni mundu mukori ha. Ni ura imagine for 3 years. Agathi kumanga na uko na arume agatoka ndahera mwana. After 3 years. Mwana wa miaka 3. Riu murawira mwana riu murawira mwana. Ti mwana turaruira. Mwana wa mwiri turandehera thikare nake te miaka 3. Ona ari wako ni gutira uria atiriri. Kae gutari watho. Ni ikare na mwana ni nditeithagie mwana no ti ndio ndehera mwana. Mwana na nyina. Kwenda huko. Mwana uikare nake, uikare na mwana. Ndio ukidehera mwana haha.
ndetoka ihuria nginya itora guko unjambagie nginya itwa kamotho tuteanite nake tuteanite na muthuri ucio muno uroka kumwira uri ndaremio ndi kurera ciana okira we Gacharu okara ni kwaria maragia andu matinda kuruganirira kana ngedi gotine rĩu tiatinda akĩnjikĩria kanua okara nĩ mweka ũru irere nĩ ahũre acoke akia tugoke ũkĩnjikagĩria mĩario ona oka atia maũndũ maingĩ oka nĩkĩ rĩu mwarũgania ni wanja oneka githe ndokire kũrũa githe ndaguo kwenda ciande sasa ndawe kĩarie rĩu ndagwĩkire we mũthuri aiko ni reke aria arĩkie athiĩ ndeciria atĩrĩrĩ takira ni nyambe njari haha ndĩ ta mũtumia ndeciria atĩ na kũringana inegene uria kana nĩ ndeta ndakũringaringira ndisa wauma ithe tiguo ndakwĩra haha hena inegene rĩho na kũringana ni ũrĩa ndaigua na matũ makwa rĩ o aranegena nĩ mũka kũmũtwarĩra mwana na mũtumia ndangĩoya mwana akũrehere tondũ nĩ ũteithagia mwana ũcio Kagure ũrĩa ndeciria atarĩ na gĩtũmi na haroti handũ ĩgateithia Gacharu wanyita mũthuri touga akira na harore ndeteithagia kumuikia rohigo kana kumutindika ndwa mutirateithagia atiriri we nawe ri urauga ate arumete ndako ne ndo wakuga ni mwana ona tikore ndiranete ne ngome na cio uyu ndiraneire kairetu ka my sister ndiramwatirĩ thiĩ na mwana kena gaka kereire kĩrĩa karenda atĩ kũu nĩ kũmũneanĩra mwana atĩ mwana wa mũirĩtu rĩ ndaciarĩte ndĩika reke ngũrie kira kai mwana nawe ambokire ona ambokire nawe tondũ atĩrĩrĩ kai kana kau ikara na komie mwana ona tiga ona kono mweri ona kono ũranjarie nĩkĩ mwana Gacharu kanya ga kori ni mukanyi makanya haya eno ndakira aria wanoga ukire tondũ nĩthigerete wa mbui mwana andehere rĩ twaciarĩte mwana na wa mbui ka twaciarĩte nawe abotige tũkũria kĩũria mwana ũcio nĩ arakwĩrire kĩrĩa arenda nĩ arakwĩrire mwana ũcio ona tuya mutesete muno abotige tuya mutesete muno twambe ũkĩnjokerio ndakũrithe wandu rĩu nĩguo ndakũria atĩrĩrĩ kana karehwo rĩ nĩ karakwĩrire kĩrĩa karenda tutinaria kana rĩu geku kana arĩ nako na inegene nĩ rĩake rĩu werĩ okay ndikwenda gwĩka atĩ mũno tondũ ona horo wa mwana ũtiagĩ nĩ kũringithania na maũndũ mangĩ kana nyina nĩ aũrũra ka ndorũraga ndũĩ wagĩ gũteithia mwana waku tondũ nĩwe ũciarĩte shwari ona korwo tete nyina rĩ ona thirikari bataire kũmenya mwana ũcio na gĩthomo ena cherota angena ndũi tuticaga rĩrĩ tuticaga arũme marere mwana tondũ ndiaciarĩte ndĩ wika na tondũ mwana ona ndwarehagĩrwo rĩngĩ ona wikare nake nĩ kuonio ũrania atĩrĩrĩ saĩni cia gũteithia mwana waku yes tondũ gũcaina kana gũteithia kana kau nĩkĩ rĩu naho rĩ wa mbere reke rĩu twaranĩrie na ndũĩ kwaria rĩ nĩ kũrũnga niĩ rĩ nĩnjikarĩte kahinda kana nĩ mũtarĩ na wĩra no Gacharu nĩ akoretwo akĩnipureca ndirateithia mwana rĩmwe ti kwenda nĩ maũndũ mokaga makomba ka mũndũ akorwo tarĩ na kĩo rĩu tareke ngũrie kĩũria abotige ta rĩu kwanza rĩu hau nĩ bandakaragia mũno tondũ nĩ wauga mwana nĩ ya mũndũ tarĩ wĩra abotige kwanza ndĩmũria atĩrĩrĩ mwana ũcio tondũ ndũrĩ wĩra rĩ mwana ũcio kũ bandũ barĩ kinya atĩ gakome ũguo tondũ ithe ndarĩ wĩra gakome ũguo gatarĩte nacha we nĩ ũraragĩra we kwaria maana hatarĩ ona harĩa mwana wake wona watu atĩrĩrĩ ati mwana ũcio atĩ rĩu we nĩ worĩaga indo iria nyingĩ rĩ ona ũrĩetha wĩra wa kũiyũria ndeno wake atĩrĩ mwana ũcio tũrana nyina rĩu tũtue cira ũthire mwana ũcio tũrana nyina no mũthenya ũcio waticu kũreherwo mwana nĩ nĩguo agũrũka atĩ nĩwe wagũrũka mĩaka ĩyo yothe agatũire rĩu nĩ ndekire mathabu nĩ mwana wa mũirĩtu rĩu mwana wa mũirĩtu tondũ we nĩ ũkũmũhama ti ũndũ na kũmũhama ndanene concentration ya mwana wa mũirĩtu akĩrĩrwo nĩ mũndũ rũme rĩ ũcio akĩrĩ mwana wa thambia kĩũria atĩrĩrĩ mwana ona ndokaga aikare okaga kwĩra baba mimi tũretirio kĩnana tũkandĩka karatathi kau ona ndie ati ona kandia gagakũnja kũnjirwa gagaikio mũgũnda nganako rĩu rĩ we woka kũgarũrania atĩ ndakwĩhagĩra mwana ũikare nake kaĩ ngũrũkaga nĩ ndendaga ko nĩ cukuru ũrĩrĩhaga ũrĩhe no rĩu atumia aratakwa rĩ no na rĩu mĩtugo yoka gũkĩte kũrũa na tiga nĩ inyuĩ muoka nĩ tũmuoyera imakinya ndaithia igũthi kwa students no na hore gũthiania atĩ ĩno wĩra mwana kĩa hinya thikĩrĩrie ona nĩ reke ngathikĩrĩrie niĩ Friday nĩ ahũrĩire thimũ no ũrĩa aranjarĩria rĩ yani araria arakarĩte akanjarĩria nginya ũũ reke nyambe ngũrie ona rĩu rĩtiga kwenda gũthaithwo ĩ na mwana nĩ athire ĩ nenda kũria atĩrĩrĩ ona ũkĩraga ũguo nake aragia ũguo nĩ wĩyũragia mwana waku arĩaga mai
kana arĩaga mahuti kana arĩaga ndũ nĩgetha uge atĩ nĩ ũrarĩrio tondu we ũrĩa kĩrĩ ori rĩu nĩ rĩrutaga tũthiĩ ũhoro ũcio thire rĩ handũ haku nĩ gũtwara maũndũ macio mbere rĩ niĩ yakwa nĩ ngwĩrute ũrĩkaga wĩra ũrĩkũ mweri nĩ hakikicaga ndacaria 5,000 cia gũteithĩrĩria mwana ũcio na inyuĩ kwenda 5,000 kwenda arĩhe cukuru kila kĩndũ gĩa cukuru na uniform na mabuku na kila kĩndũ peke yake tofauti nĩ kũgacaru na ingĩ kwenda mbeca niĩ ariugaga atĩrĩrĩ nĩ arĩugaga atĩ nĩ aranengera sitaki cikagia thukuru niĩ ndirĩ na ndara mwarĩ gũthomithia period nĩ andũ kanahe ona ciringi agathiĩ kila kĩndũ atĩrĩrĩ mũciari haswa rĩ nĩ amekaga cu atĩrĩrĩ ciana ici ciake nĩ settled nĩcio ũkũrũ ũrĩaga wĩthĩ rĩu waga kũthondeka kana kau rĩ no wagũteithia beka na kau kĩthomo beka na kau nguo cia gwĩkĩra beka nyina nĩ egwetha gĩa kũrĩ macio mangĩ mothe niĩ ndainũka tondũ korwo nĩ wakũthingia mũra na ndĩmũkuue ndetĩkĩra mahĩtia rĩaniai nake twagĩthiĩ kũgacaru wake na maũndũ nĩ twagĩcũbu rĩ rĩu ndauga atĩ nĩ ndwarĩkia ũgathiĩ na account bas hatirĩ bata wa kũrakaranĩra niĩ ngũgũtũmĩra indo cia cukuru hũre thimũ wĩre ũkĩrĩo mwana wa ngirĩndi thĩinĩ wa mbeca macio mangĩ maingĩ kwaheri haya imagine babe kunanyesha Gai, no gũkũthiĩ gakweri. Umenye ngwenda gũthiĩ kũrora mũgũnda na kũrĩa ũguo we gũkũ gũtĩngĩthiĩka alikuwa ndaharĩrĩ thiĩ ndakwĩte he mũndũ ũranjĩragia ũhoro wa tũbũri ũrĩa gũthiĩ kũrĩa tũbũri tũrĩa thiĩ ndore menye thiĩ tũtirakũragia ũhoro wa maũndũ marĩa ma andũ gũka nĩgetha andũ metĩkie tũkoragwo hamwe wenye wanaongea ati sijui nilichukua baba mdogo ni adiga hapo ugira tere ati Warigia roire gakanda kanini rĩu twera tũmathĩnjĩre si ndio na mbũri ĩno ya kawaida nona ĩrĩa ya heho-inĩ na ĩno ya ũrugarĩ-inĩ mũndũ ũrĩa ũrĩaga ng'ondu arĩe ng'ondu ũrĩa ũrĩaga mbũri ĩno ĩngĩ ya ũrugarĩ-inĩ arĩe sasa waamini na kila kitu kwanza hiyo siku hata amini imagine vile nitakuwa nimefaa na mwathuri rĩ ndakũmacugurikĩra kamũratina ngiuma kũrora kamũgũnda kau ũguo rĩ nĩ ngũmĩthũkĩra bara wa kabeu thiĩ ngũrĩ igwa no nginya mengĩ kati no nginya magatirio ndio na atumia thukũ ici nĩ manyuaga ningĩ ni wake akonjero wake mwana ile kwa kuni wewe ni kawaida alafu urajiro nyuma tena ni kwa mudhuri alafu ni kawaida alafu unaona sasa hii compound yetu hii kubwa hivi tugakorwo tugemetie kabisa kwa jihara gate ni balloon ndio nagatirire tuserie rori ya maramu kija maramu kuma bari oguo kuma hara faraini yoke oguo ginya hapa hivi then haugo tusire gikape kile kia green green hapa hivi ntukiare hau oguo ai oguo matigetekia maoga oguo marigo ni nako tondu ariri niki kingi wendo twina guo wendo hena mbeca hena mbeca hena wendo gucie wendo na mbeca ni twaranaga ndugi sawa basi na niki kingi mauga ati sijui ati sijui aliwa mata matwe mama mumama si mumama mapenzi unaona vile iko sawa bora mapenzi iko sawa ukwetha bana mai mahiyo una kindu kia wathamani ni mapenzi kwetha bana geterere ukwetha bana maji moto exactly ti hora uthiara ugo koma tunyumba twina kiria tweterwagi ndomba imagine dinoho vitu simechanganyika huko ndani ni kwina hatura thire kibiro ni dinoho we kiongo ni rumaga mundu tondu kaire tugaka ni guti kindu no kaire nyina ciringi 10 kibao ici ba kwa ndenda cia bici thondekere kiri haha ngui bara ba ici ni cia guthondekera ngui ba ici rona haha ati guku kaire tukaraga tisa ukako hara green ati ugakorora unakoroga gwika thia ugakora my baby ati sijui alikosea sijui nini haha magaga mahingurira ngui maru ndio atiriri unakoroga gwika thia si wanasikianga wivu juu yako ai sasa hiyo twende huko but then me I'm not of their class ai atiri wakira via kwa kiao wauga kiao ai wewe ndio mtu wa mimi wewe ndio mwana ndiki alafu no amenya nenda utigicera riri ya Gacharu uraka mwanamke hata wa Gacharu na kiu kingi macera na kiu kinene Kagure ai acio makwa no menye Gacharu by the way ni anjira gatini aranyenda Gacharu ni mogoroki aya atega kwenda
Ndojo lengi Kagure. Uwanze. Wacha nikwambie. Hiyo anakava mwenye hiyo gara saluni. Kabi. Ndio ndio kwa message kama korogo Kagure adumagira. Nipondo ebu. Yego niyo. Ro message hizo Kagure adumagira. Ilo thimu kwaje turamite na tute simu card yo turacenjia ginya simu card. Ginya simu card ginya leini. Ngai one Kagure. Ose na Kagure. Nagorokaga. Utumia muigana oguo. Watu hata mama ni wazee wacha ngoja mimi ginya Gacharu ndethamba ngeciria. Ngondo oreke gikwire undu wa mbere. Ungiro mutumia oramo ungiro mundu wothe tare thamba magego. No magego. Ana mwiri ndethamba. Ngomingo tabitukania nake oguo ii. Ngirigo nigo tabitukana. Gacharu. Ngirigo tabitukana exhauster. Tondu Ngai. Gacharu ira ndirikanaga ndo Gacharu ara wa murimo wa gwitu ndirikanaga Gacharu ati gwithamba gwake kwega athia gwitubira ma no makajia hore nguo Sunday athambagire rui eni ndu akuthambiria nguo rui uguo na higa andu ati ni mathambagia nguo uguo na higa acoka akahaka thabuni uguo acoka puchu kehindi ndio matacenjagia nguo ndo matacenjagia na Gacharu tigaga kitenga ugako niki atacenjagia nguo tau ni ndakenda gucenjia tari wona twambire igongona ndio wewe ni thambaga maita maita thambaga ndio Witha maita megana wiki maita matatu ati matatu matikinya matatu na ngame Meli lakini sasa itaongeza itakuwa mara tatu yani ndio thambagia sina nipenda kabisa yani sawa acha nikaangalia hiyo shamba sasa ati kuthi haraka leo we alafu taratare zimu yako mbona hiyo phone tuna scroll message wega baby niki sinikuwekea 5k uoni ndio hii sasa hii ni ya kutenda kutafuta miwa na mimi jao aligia jao hiyo message ni yangu na ndiye mama sasa hapana hiyo ya muratina hii ni yako sasa ya nini ya upkeep si ndio bebe bebe hii sio ya nini hapana hii ni yako sasa ujienjoy na dai kwirire kumare to yanire nayo ni ndikwenda unywa masefefu utanionyure gikombe ninyire sitaga koje mundu nginywa gikombe anunga gati kaundo fani anunga kiria ngui hutu iyo nini iyo vitu ya ulimo hiyo wache na mairetu mamego kumathari ai mairetu na bisisi ni sia ndo maku wa prophet chako WhatsApp ni wewe Gacharu nimeago kuwa Ngai yani wani imagine sikuwa nimejiona uko umejiona sasa ni wewe huyo imagine there's no one like you Ngai are you serious baby utakiri mudo ketawe wow me I like it I love you I love you too babies Kege uthie na ndo hera kaundu kage bado kara boire muno unaona juzi niliboeka kwa roho yangu na hiyo siku unaona mimi sikuongeleza wewe hata kidogo kwa nini alafu nikaangalia huko saa ile nilikuwa nimelala juu hiyo siku ulifika 7:30 usiku mimi nisikia kama nilikuwa nasikia hapana saa moja sharp kama imesimama sawa hizi ngapi hizi ni iko minigo by 7 ngoko day here eti kwa mani na marigo kwenda unataka nini ndio muthe ngurugire akataka tole bisa ero kwa yado kai teki ovie da motige kweta korwa ha sawa lakini gakiruta kaira kagugwa nitokwa niko leo etavyuke wara mafudi na hau ule unicall sawa kwa pamoja hebu ni hug bye take care same I love you too baby acha kuniangalia kwenda
Nona keki ĩno ndakũra mũtumia ũyũ nĩarugaga keki njega. Nĩtuo nda Ndatũrĩhĩtie goro ta ucia. Ũyũ nĩ mai. Kaimwe mwana nĩakũraga maĩ. Ĩĩ mwana hawa aya mĩaka kĩrĩa 15. Ana nĩo mũkũtio nĩ kwao. Ũyũ nĩ wanji. Ndio na indo maragua hau. Kai. Andũ mamwĩtwo nĩ ngoma. Aya. Nĩ mũgithire. Bagĩka atĩ. Tacoka mbere. Mũhikania nĩ woyũ. Mũhunjia ũyũ rĩ, nĩangenirie mũno. Marĩa tũrutĩire wĩra na ngoro theri. Nĩ ona mere indo kĩgire ũrĩa akĩhunjirie takĩ. Na akiuga ũhoro wa wendo atĩ gũtirĩ hĩndĩ wendo wagaga thũ. Wendo nĩ ũkoragwo na thũ. No ndũĩ macio nĩ maũndũ marĩa magwetagwo hiki-inĩ. The kawaida. Andũ mokaga gatagatĩ kanyu na Ngai hau nĩ aregete. We mũndũ wothe ũkaga gatagatĩ ka andũ erĩ manyitanĩte. Nawe wangũrire ihua rĩa wanama. Gaka ndendeirio ndakwĩrĩte harĩa ũgũkũra mahũa. Atĩrĩrĩ, kwĩ mahũa ũngĩrora, niĩ ndiũĩ ũrĩa mugaga, kwĩ mahũa ũngĩrora ũrĩa marauma mbei ĩrĩa marauma rĩ, ũtananie na thũkũma wĩcirie ũhoro wa thũkũma hakuhĩ kiro ya nyama. Niĩ nyonaga mbica cia ũhiki kakwenda rĩngĩ. Mũthenya ũcio ndakwendete mũno. Ũcoka ũkĩndũ wa honeymoon ya orimũ. Ũgatwarire tũkĩrĩo nĩ kĩrĩa. Nĩ ngũngũni. Ndũĩ tũtiakĩrĩ na mbia njega. Niĩ tũkĩnjia njoire kĩndũ. Gatanda rĩ. Yana ũhoro ũcio. Yes, aba ici ndakĩigua wega. Kumbe ona wĩna mbeca. Ĩno nĩ message. Nũ wagwĩkĩra 500 haha. Nawe ũranjĩra andũ rĩ mbia we. 500 na handũ na hena balance ya 3,000. Ndũmĩirwo kĩroko 500. Ndũmĩra Kagure ngũkũ irio. Nĩ rĩrĩ nĩ mũndũ. Ndũmĩra Kagure ngũkũ irio. Maya rĩ. Nĩ mũndũ ũroete kĩrĩa ndĩramũnete. Steven, ndĩrona kĩrĩa Steven. Rĩu rĩ. Ici ndingĩhutia. Nginya rũciũ. Ndĩkagĩthiĩ na kĩ ndĩrakĩenda kĩrĩa bĩa. Ti ndũngĩhutia mbia. Bĩa ya gũthiĩ. Mũhoya ũmbia. Wanja mbeca ndũkũhutia. Ya gũthiĩ Nairobi na gũcoka nginya na gũkũ rĩ. Matano he mũndũ ũrĩa ũgwĩkĩrĩra. Macio matano. Ndauga rĩu ngiri ici 3. Maya matano matirĩ thĩna. No rĩu ũrakĩũra irio cia matano ciake. Ũtangĩreka ngũkũ ĩna njui. Nĩ mĩhe kĩrĩa mĩhe mbembe. Ĩna cio njui. Itamaga ngũkũ icio na tondũ ũnegena nĩcio niĩ nĩngwanjia gũciendia. Nyuma nĩngwanjia gũciendia tondũ ngũkũ ici ndĩaga mũtwe. Ta gũthaka mũna ihiga. Gaki. Tũrĩe. Rĩu ingĩona ndĩrathĩnja. Nĩ wahĩti nĩ ũhĩtagia. Nĩ waikĩria ihiga nginya gĩkati. Waĩ ũkĩte thaa cigana? Waĩ. Nĩkĩ? Nĩ ũcoka kũnyua. Wanja nĩ ndanyuĩte. Nĩ ũigire mũhunjia thĩ mũno we. Ira ndirakundĩte ona kanduru. Ko nĩ ũririkane atwĩrire na he maũndũ mangĩthũkia mĩciĩ nginya njohi icio na maũndũ ma kwĩrwo na andũ. No njohi. Njohi aca. Thenya yarĩkũ? Rĩu thenya. Thenya ũkaingĩa nyũmba thenya. Twĩkoragwo na maũndũ maingĩ ona kũnĩ harĩa kĩrĩa harĩa tũthakaga kĩrĩa. Coke uge ndũrarĩ mũrĩu. Puru. Tũrathake puru nginya kwĩ thaa 7 Thitango Ucoke ũkome na thogithi. Thogithi ndi kũrĩa ũragerete ndĩigua ikĩnunga. Thiĩ nĩ maheni. Ndirĩ ndanunga thogithi ndiũkũhenia. I'm very clean. Niĩ? Ici? Itonete ũrekete thikũ ithatũ. Nĩ ũkuona mũndũ kũtarona. Na kagũrũ kaigana ngũmba. Tũgũrũ kwagĩra. Very beautiful. Kagũrũ kaigana ngima. Atĩrĩ serious ndĩrenda gũthiĩ thoko rĩu. Njĩka atĩ. Ndĩkĩra harĩa thimũ-inĩ thiĩ ngĩoya thimũ yakwa ĩmwaki. Nĩwe thitima nĩciũrire gũkũ? Ũrathiĩ gwĩka atĩa? Akĩre mwaka nyumĩre barathiĩ ũrakĩre. Ũramenya ndĩkũrĩanĩte marigũ kĩroko harĩa nyenderio. Harĩa bara. Atumia nĩkĩĩ kĩmũrĩaga tondũ no mũhaka mũmere mũkahũre kamũceneneko kanini. Kamũceneneko twĩ nau. Ina Natalia aku. Hadi. Karibu. Ndio. Aya.
Agane mwakora o hitire yo ne guka na hau mugaceneneke Ia guthia gwetha guthiaga riri. Tutigwetagwo nĩkĩo tũratũgeria cia mbũri nĩ hĩa mũthee. sawa Ndio hao matukũ mega biũ ũrĩa kuona Kristo. Ikara thĩ Gacharu rikari handore kana he kĩndũ ha. Atĩrĩrĩ, Ako ikara thĩ. Ako nĩ kũhetũka tũrahetũka mutiraikara. ndĩ mũgeni nĩ rũĩ. Ako njĩra atĩrĩrĩ. Tũthiĩte ũguo. Kuthia na ndũnenjo wega haha. Kuthia gwĩka atĩ. Ndiwe ũregire Kaĩ ũmwenjaga na kahiũ. umuthi No athia kwĩenja. Thitima ciũrire. Kwĩenja. ndigwika atĩ ndĩra kabiki Atĩrĩrĩ nĩ mũthuri ona kaboke gaikarire ũguo. Kĩngwenje. Haha nyorokete tarĩ. Kũmutia mũtwe. Ta nyanya ya kamongo. We mũthuri we. One ho ahutagio. Rototia. nĩ ũgũcaria kĩrĩa ndũĩ kabiki ũkĩũnjenje wega nĩguo Ũka na maguta ma mbarĩki. Ũka na maguta ma mbarĩki na mũguonie. ngaigua kĩu Matukanagio ũguo. magwĩka atĩ Akanyorothwo. Nona nginya tũguoya tũtũ twa gũkũ Mũtwe ngothi-inĩ. wake nĩ kĩrĩa mũno no nĩ arĩ mũteme. nĩkĩ Ahana itumbĩ rĩa nyaga. ngai Ĩtihanya. Ũkorete indo ici ingĩ ciothe na mũtwe ndũkũrĩte. Wĩ mwanake warĩ handsome. Mũno. Ngai Ona kũrĩ mwana mwana ndarĩ ho wa rĩ. Arĩ handsome. Ũkorwo nĩ ta caitani. Rĩu akũrĩ. Ngai, ona Thĩinĩ ũrorete iganaga ũũ kana. igwe ciugo iria nyendete kũigua mũngĩthira mbere kũnjĩra ũguo gũkĩnora Kwenda wera atumia ũguo atumia arataka kũgũrũkaga we. Rĩu arata ndũĩ no ta sisters. Gũtirĩ ũndũ ndũngĩka nake. Aya nĩ atumia arataka. Akorwo njĩra atĩrĩ atĩ nĩ njũĩ ũrorete na hau gũtũrora atumia arĩa Na warega gũtũgeithia mawakinĩ. ndenda kuma. Ni ndenda kuma thinjoe rĩrĩ tũirio twa ngũkũ. Nĩ tũgĩcaria ũgũkĩcioya. yake anyamũka Thiĩ woe irio cia ngũkũ ithuĩ tũthiĩte o kwa magenda. Asa we. Nĩgũra tũmega cai. Atĩrĩ irio cia ngũkũ rĩ kandiratiga ũyũ atwathiĩ nake ndweke ndĩmũrore cai. niĩ ndigũthiĩ Nĩ ithuĩ ũrarore. Tũrore cai tũthianie. Thia wa mwĩkĩrĩte mũhuko. Ũratiga mũrũme. Atĩrĩrĩ. atikĩ Harĩ ũndũ tũrendaga gũkũ. niĩ Ngai nĩ atũnyitĩra. Tũgwethete. Tũkageria gũkũhia kũrĩa mũng'etho. Ĩni. Tũkageria gũkũhia kũrĩa mũng'etho. Atĩrĩrĩ. Ndũikaba mũndũ agakĩmenyaga bandũ. Wandahuhu. Gũtirĩ cai hagĩra na ĩno. Tene ĩyo. Aya karĩ ũrugaga. karĩ niĩ ndukaga Uma hau we. ndĩkĩtikĩ Asa atĩa bi mweno rati mwe gwako mũcoke mũnjigĩre mũndũ Ũyũ wakwa nĩ gatagatĩ. tũragwa na gĩtĩ. Asa Ũkĩra ũkĩra kiro. No, Oe na ũkĩra arĩthiĩ na kũrĩa kĩikare hau Kira we ke mweno ũyũ ũngĩgwa. Ai hei gĩtĩo. Gĩtigana ina cia gĩtĩ ĩyo. Eka mũgũnda. Gĩtĩ Ĩĩ mũtire gwakwa. ndũgĩthiĩ ũkĩrĩa Mũthiĩ wakwa nĩ gatagatĩ. Karĩ mwana. Kama idia. Asa tiga ikũmũnjikirie gatagatĩ. rĩu wiru. Nĩ ũiru. Nĩ Ũcio- atĩrĩrĩ. Ũyũ aikara hau rĩ nĩ tũragwa. Arokĩra kũna thaburia. ina thuburia Ĩno ndũrĩ ku. ĩno rĩu nĩ Nao nĩkĩ? Gĩti gwakwa. Na Kĩruge mũikaraga cai. Igũruga. ndũkĩmwĩre akaruge. atĩ Ũyũ ndũrĩ hakiri. Ũciaragĩrwo nĩ arũme arĩa angĩkorwo ũyũ ũtarĩ matumbĩ. tika ciarĩrwo Atĩ irio icio ciaku Mahatha. ciĩkairĩtu atĩrĩ cia kamango na nĩ mawarora ngĩona nĩ kamango biũ. Ũrahoya atumia gĩbiriti Ari. Warigia. Icio ona nĩmekire nginya DNA Atĩ ndũrĩaga ciana. atĩ onire ekũringithania na mũndũ. Na nĩguo weteira gũkũ bara. Ndiĩ wa mahatha maihĩ. niĩ rĩu rĩ icio nĩ ndeto njerũ Gĩtũĩ nĩ njerũ. Hano nĩ harĩre. Wona wahena. nĩngũgĩka atĩ nĩngũkĩrora nĩngũrora Na ithaa rĩrĩ ũtũraga ũrĩaga nyama. Wagĩcini ũgũraga nyama rĩ na rĩ. ndũĩ onake nĩ akĩthiaga tũbarũa Kĩbarũa wendete. Iria sana. Ciana Gĩcirire. Gĩcirire. Ndahagera. Nĩ gĩkwĩhiũhĩria. Ndakate. Kĩrĩhaga kanyama. Ndakia gas. Rĩu rĩ ona cai nĩ ũgũkĩruga ĩ. Ithuĩ tũtikoragwo tũgũthiaga. Rĩu rĩ ithuĩ Asa rĩ. tiga igũthio na inyuĩ. Ona tũkũthiaga rĩrĩ. Ithuĩ tikoretũka tũkũhetũkaga. Na rĩu tondũ nĩtuona we Mwajĩka thoni-inĩ kĩ ũguo rĩu. Twagĩka thoni. We mũndũ nginya ũtaratũgeithia rĩ. Nĩ twagĩa nganja nawe nĩ tũthiĩ. Twende.
Aya, kare kia Warigia kawanyika terarata. Kawanyika terarata. Ti? Mambe mari. Gacharu. Kagure. Kare kia wamera. Acio ri. Niki? Uga ni arata kui. Na ndona ni megukwenda haha ma. Niki megwika? Tigoro wa kunyenda. Ni magukisi. Tigaru macio mothe. Acio ni thu ciaku. Tukajire. Icio ni thu. Enemy, adui. To niki meka? Na ni daimono. Ariku. Aci ni daimono cia andu. Iyo ni daimono. Mada uye maundu maingi. Na tuturanetie na atumia ri. Mundu aguka kwambiria kunjira ati Mwangino uria. Mwangi wau. Uyu witu. Niki ekite? Ati na irungu. Niki mena kio acio riu? Ati ti akwa. Ati ni uramerire. Aka ni ya kamanu. Oh. Ati waceririe mundu ati. Mundu akijika atia guruki. Rime ukwira wiki ate utuingate. Na nyama ati no wendaga hau. Ati nyama ni udete Na niki kiate mama magwethe. Magwetha niki we riu. Riu ni ndiki ndapata nao. Ati na nyama ngakwi nyama ugu. Nyama ya arume. Kanyama kugurwo ni arume. Tamere atirire gutume kiama. Nyama ona agurwo ni arume ni ndia. Turia nawe. Na ciana cio agona koti cia kwa no cia. Ni urerete. Ni nderete. Riu tigana na uguruki wa muthemba tocio. Acio ni aguruki. Acio ni andu aria uraigua uria tukuga kiugo kiire tukuga ha. Andu moka gatagati ka. Na ne twarwo ni muhunjia. Icio ni daimono, icio ni nguha. Nuona nguha. Ici cikoragwo ng'ombe-ini. Kikurasho. Nguha icio cikoragwo guku nginya matu. Uguo matu matari menji. Ni ndakimaka. Ona matiretera ono githie handu. Ono uria mundu akiragwo njire na ugataririo wega gwathire. Tadi wani aratakwa. Kagura. Ni acio. Na tamere ni ndiona no ndimere kana ndi matore kwa cibu. Ndeciria atiriri ni tondu mutumia mwega na ndi mutumia ngatha. Atumia cio no kuhe rutha. Giki ate. Uri ukwenda woe. Nyone kana me ukiganira. Kande muruki. Ni no kuhe rutha tondu ari Wandahuhu. Riu hau no ingike ungeigua gienda. Iyo maundu ta macio. Ni ndi muthuri mwikinyirite. Toko no gicemania nao ringi bara muria atiri inyue muri ariri. Huhu ngaici ri. Nurenda na murenda atia. No murenda muthuri wa Warigia haha. Me ni ndeta muthuri wa Warigia no murenda njiki ati nake. Yes, no nake ucio nake ndimwire atiriri. Na kurihe. Ndimwire aca. Ro kwenda kurihe. Aca ndio ndigundire kindu ngwendia. Ndimwire atiriri. We urakinyenda ri. Na niguo ndika. Ndithi kahura tondu andu acio mena kaundu i. Hena daimono ira kwenda hau. Ndimwire atiriri. Ona ko ni ukagure. Ndimwire kagure i. Tondu kaundu karia wanjirire ri. Ni ndenda gwika revenge. Ogerie nake. Ndimwire atiriri. No handu hanja njike revenge ri. Ta thio kahoe Warigia wakwa rutha. Ndimwire ukia kuhoe rutha. Ita makara ke ngora tikia uruma ni njokaire Ngai ngatho ni kuhe muthuri unyendete ma. Ngai. Wagitikira ri ni ngiragete ndirona ugamwira ni ndiragete wa Kagure. Kana Gacharu ni ndiragete ruri urenda. No abai muhoe my dear wife. Lovely, beautiful, tantalizing. Na mune me ukahaga maturithia. Muthenya me ukahaha gakumumunya mbere yao. Swear. Ni na ni gakroka no jigite gutaka kana ka kiria ka nyoni. Chidweni. Tabere na chidu. Kagure esa yura mara gakunywa daimono icio inoho cia tumia cimano uguo. Kagure. Na ndakuhe rutho marume. Kagure. Tumia. No ya tumia cio tia tumia. Kana nikio magire athuri. Acio tia nao. Kana tari wacio. Ithe matiendana na kimundu kiri. Ithe ucio mendana na kimundu riri. Kimundu giki kireko. Kimutu hiana wa kiria. Wa manyeni. Wa manyeni.
Da murana mabaya tikori ari buyu. Kagure makona amanyeni. Ane Gacharu. Da Kagure. Wa Gacharu ndake akoragwo nau. Sega kira kiagurukaga. No akiririkana. Kira matho mana kio. Ikane bagi kianyuire gigika ati. Na ndawaca guthikinyu thikiria. We njujuire gatigo guku gutuini. Acha ni thiti irorire. Irorire gagie. Pita magadia ndakona muthuri wakwa kiedu. Ni I boiling. Kwendwo ti uu. Hapana, ni muthuri wakwa. My husband only. Kwendwo ri. Wendo ni mundu weri. Ndiye ni kidetha kame ya kwendwo. I've got the care the love of blood. Ukazi atumia ma. Nora magia Johera ni kuoma. Jova atumia mata na thuri. Jova ni amahe. Handu mundu atinda ane. Sieko. Higora. Sieko. Higora hade sione. Aja no nyendete tha ici atumia cio mera. Yeah. Tikari ya Rosio, M-Pesa. M-Pesa ni Safaricom. Yekuane bia. Ndakonda kwira atiriri. Atumia acio mathia maikorokagira athuri ene. Na ngai Johera ni kuga guo. Ngai ni amahe athuri. Tondu eiga atumia acio mari eri, marakwenda mari eri. Kaigirege. No moe mari eri. Matikohe rutha mia mtea. No moe mari eri atumia. Ndio ng'ombe makuhoe rutha. Thimu ino. Ambote wewe dukario. Gacharu. Ndwarira ni niwe. Asa ati muthuri wakwa ni nie. Muthuri wakwa ugatiriri. Urogi kona fatana muthuri uyo wakwa ri nie die na thina. Ya kwaria uru nie die na thina. No ndimuhewe. No mundu ukufatara uria wamufatara murere mwena Kagure ri hau ri. Ona kene thikieria. Ciana ri. No athimire ma akiona ti ciakwa. Amori uguo. Muhoe rutha. Ndi kumunoha. Tu murenda ni mukunengerwo. Watoto wanani alipima kaona si wangu. Mundo mira ona kio uguo niguo ndauga Kagure. Kabora te itu na inyu. Mwakuthukiria mucii niki. Kuweci hiu. Inyu moya. Mete haina face. Hata na mutiri hakiri. Mekuja ndukuria maumaga. Ndime gucagira ndeko atire gukira ruwe. Nwe ni ndekio iki itura ire kirira itura rikarara mogu teko hiki andu matieciragia tena gikio ni muthuri hadi saa muthuri mweru no mebete icio ciaririe cia 50-50 kwenda tukana urio guo mbere ya andu 50k wa ciringi na twakenirie kamiti ati ni cia 500 bete ai bete ya 500 ndire ngitware kunani bete cio akoreko ndotoe wa munyire kire ikoragwo ngoro nikio kiagagiga ti bete ona ya dhahabu kana yaki bete ria njega ni ria ri ngoro thiini iwe hare twaitanirie nawe ni kwanje gukuruka magego na ni marori bayo ni urakura uru muno we ndire kirite no tumanyaje Daddy. Kai, daddy. Daddy. Inema niki. Daddy. atapona Ni wadirikana. Daddy ndio atigwa. Ni wadirikana. Oi, inema. Ni mwoni daddy kutumia haha. atapona tu Niki arekire. si anakunywa dawa Ndaraigwa lodo ore kiria. ako sawa tu sitapona Daddy. Alama kati. hapana tunakaanga tu hivyo Daddy. my dear Vai tutaki mutigite o higore to mutigite gani. Kitigo tirari. one mundu wakwa wachana ni na yeye atapona Daddy niki urekire ma. Hebu nitafuta kachai akunywe. Daddy. Daddy. Inema. Val niki kiuruma. Eto tiramutigite mwega matugithie. Bwana sifiwe. Amen. Bwana sifiwe tena. Amen. Hai. Ni higo dagikinya kwina bura ni nene no ni doka to ndrigwa dina I feel I have the debt in my heart ndrigwa ngoro yakwa ina thire munene muno nigetha njuke nyone baba wanyu njoke ndimurikania atiriri kwari na mutumia ari agonyokete muogo miaka 18 kwari na muthuri ari akuite mwiri mwena umwe murimu uyu na baba wanyu ndwari ino ina baba yanyu ni ndwari guthira ni twamikomithia thiini wa ritwa ria Jesu Amen. Kai. hari na muthuri ari mukuhe muno
muthuri etagwo Zakayo Jesu akimukora akimwira atiriri haruruka kuma hau uri umuthi nie ndi mugeni waku na ke Jesu ni andu manjira atiriri umuthi ndi mugeni wanyu thiini wa mucii uyu ndoka guku nigetha ndimumiririe kimwire ati gutiri undu moru ukwanikira baba wanyu thiini wa Jesu Kristo. Haleluya. Mamu turati ndatumoneka igoko kwanyu ndatumoneka igoko kwanyu. Haleluya. Mundu akafanya atale odi. Mamu uyu ni muhunjia na ndirona ndahana. Njitagwo Pastor Waigwa. Nyumete kanitha wa GRC kuria uguo mwena wa Nyeri. Na ndatumone Jehova. Tuke ngwaririe. Na tondu chindro mutumia na ngoro nyutaihiga. Nijui Ngai niekumirorohia. Nijui Ngai niekumirorohia. Muthuri waku nyanywa dawa na mahoya itire cia tukana. Oi mamu reke ndadia teithike mamu. Menda pesa. Ni gutire pesa nderetia. Oi no atigana nakuo. Thikiriria mutumia uyu. Ni maboya abatie. Mamu ndugetikire mamu. No maboya kene maboya abatie. Mamu Thikiriria mutumia uyu. Ngai no ateithie ndadi. Ona tukimoyo utakimoyo uyu. Ngakona ngoro nyutagoria thu. Mamu ndadi riu ndaga Ngai. Muhunjia macoka. Alikiona kahiga ni Daudi. Ndukamake. Ndukone tondu munene. Ngai ekuringera kahimu kanini uguo akugwithie. Ona we munene uguo we munene. Muhunjia ndadi ni kihoetu. Muhunjia ndadi ni kiogo. Muhunjia ndugathi woi. Ndadi ni kiogo. Oi. Na nyumba kwa mwetete. Mamu turakienda ndadi ateithike ma. Ateithike no wako. Ndadi. Ira ndiraguria dawa cia ngirira. Ngai ndadi. Ira ndiraguria dawa cia ngirira. Imagine na ndangita mundu ndararirikana. Oh, ina maitho. Ndenda nywe cai gikombe kimwe te kwitiriria. Kari uruma. Mam tigana na. Mam. Oi muhunjia. Mam tigana na. Ngai. Dadi. Dadi ni uraigua atia? Dadi uraigua atia? Ndirare Ngai. No mahoyo na moni mabata ma. Mamu ino ni ngomera thungura dadi ino. Kae ta hoyagira dadi. Nona hatire murimu turona physical tunginyita koguo no mamu ni ngoma. Turenda kumithio. Muhunjia ma oi mamu. Ai. Mamire moni akora. Ni ndurituhagiria maundu. Na niki gituma mamu akorwo na thina uguo na mahoya guku gwitu ora ni tugo ndiuragia na ni athumbũragwo mũno nĩ maũndũ maya ma Ngai. Mamu nĩkĩ ũrahũrana na mahoya gũkũ gwitũ? Rĩu nĩkĩ? Ngai niĩ reke njikare na ndadima tondũ niĩ ndĩramakĩra ndadi mũno. But the Spirit of God is showing me that when to me oyo, when I get to me, yes, yes, you are the reason as to why these things are happening. Na nikita to monegai, tukia gwera terere, ateka inyawo okora, ateka inyawo kuradima. Yes, yes. Never move, yeah. Never makumole. In the mighty name of Jesus, your husband will be well. Your husband will be healed. Amen. Amen. Dadino. Nadikumaka. Nadikuwa yoyo ni modo. Nadiwetira. Roho waguma. Anya Maria mushiwega. Anya Maria mushiwoyo. Amen. Amen. Oi kai muhunjia matuteithie. I'm speaking this with authority from God. Yes. This man will be delivered. Amen. Oh yeah. Maminyita dadi guoko. Muhunjia baba na ndaragia thiko ici. This man shall be delivered from all the plans of the evil one. Now wapile mawe wabara ogutomero kunyarira moshoyo. Tire marinyo ale twaria Jesu. Amen. Tadinia gokorwo.
Mamu tutimoe. Mamu niki. Gutire magwe wa bara na migwe yothe yerekeire thĩinĩ mũthuri ũyũ twamitagania na njĩra mũgwanja na coki kũrĩa yatũmĩtwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ũmũthĩ no nginya ũrĩho na ndati. Ngai rĩkara mũthuri ũyũ wema nĩwe ũndũmĩte na wandũma kwĩna mbura na ndinaigua nginya mbura ndoka njĩkĩrĩte ngũbia na nĩguo hinganaga gĩthũri na ndinatigĩra mbura ndinatigĩra heho nĩgetha njũke ndute wĩra waku waima mwathani rĩkara mũthuri ũyũ rĩkara bamĩrĩ yake rĩkara na ciana ciake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩnjũĩ nĩ makũrwo. Mam karahe, niki mam. Nemakoro, and I send the holy fire. Amen. Holy fire. Amen. Holy fire. Amen. Katoro mwaki. Mwaki munene. Okia kura muthuri uyu. Na ndanie. Na ndikora na thutha ringi. Ni wega mundu akunyita thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ. Amen. Amen. Niki mam. Mam niki. Oi daddy. Uraigua atia daddy? Daddy. Uraigua atia? Uraigua atia? Uraigua atia? Daddy, njĩtagwo atia? Maidimo. Ati arakuririkana. Daddy njĩtagwo atia? Njĩtagwo atia? Ngai nĩarakuririkana, nĩaraturirikana ũyũ. Njĩtagwo atia? Ũyũ atagwo Kai mam daddy ni acoka. Nĩaturirikana, mam nĩaturirikana. Ngai na family ng'ima woi. Nitwake na daddy mama woi. We. Kitumuhure mata haha. Watumuhure mata haha. We daddy itu ni acoka. Ate pastor shoga etagwo atia? Etagwo Waigwa. Pastor Waigwa Ate ne CRI ka ni na ka. GHC. Ne GHC. No, GHC ni ria twathomaga. Na nauga nĩkuo thiaga. GHC ni kĩrĩa twathomaga. Ndaigua tarĩ nguga we. Maũndũ tũrĩa hutahutia anga nĩtaguo we. Ngai no daddy nĩagĩra ma. Tatu itukagoce. We tambokie joe thimu haha. Oko ni ya biashara onake aragiria nyone TikTok. Aro. Migia. Asa rie ndire ngai. Onagira okaneke. Yedi ndawa mucie mothe ndi mucie. Andako ndarike uthambie tuindo tuma haha. Haya tiga itherũ we. Ri. Arĩa kuo mũthenya ona nĩ aumĩrire buroti ũcio nĩ aikaraga mũciĩ. Buroti. Ngai. Sawa, ugoka rĩ rũciũ. Tioka kĩndũ mathaa. Rũciũ nĩ karoka rĩrĩ, ũcio andũ tũrokaga. Andũ gĩkĩenda wĩkore mũthuri atathiĩte nginya babu.
Sawa. Mathaa macio mathakĩra nĩ ũgakora ndacoka. Ũcio ti aragĩre agũrũkire Ngai. Agũrũkire ũrĩa twacemania nake akĩrigua njũragia. Tikarĩ ndaikire andũ me ngoma nyingĩ mũno. Mĩaka ĩyo ndĩnayo no ngorwo niĩ itakĩ ndegerie nginya mũciĩ. Ndegeririe mũciĩ rita rĩmwe. Tamwani ũtigo tũkonana. Ndiende wa mũndũrũme ũmwe. Okay. Muriega. Aya, baba tira. Yes. Ni mwaruta wira. Muri okuo. Ini tole kuada Okuo. Yeni. Ni nani ne kora ne kuhituka ndakiuga. Oiga maya, we na ura thabitwo gitũmĩta mai na gũkũ ta ng'ombe. Tume mũthuri we nĩ ikarire mai. Ũhoro? Ni mwega. Nwarĩkia. Nĩguo kamũra indo, kamũra ici. Kamũreyo. Hata muri okuo. Ithuĩ tũrĩ okuo. Atĩrĩ, kwanyu kwera atĩa? Ti kũru. Tũrĩ o hau. Nĩkĩ mwatũkĩria rĩu? Kũu no thayũ. Okay. Nĩguo twĩ haha. Nĩkĩ we wanyu, nĩkĩ we kanyamũ gaka? Nĩkĩ ũraminjĩria ũrĩa ũngĩ maĩ haha? Ũraminjĩrio maĩ maĩ? Ndaminjĩirie. Hai. Andũ wĩra ndakĩrĩ wĩra-inĩ. Nĩndora kĩndũ atĩa? Tope. Kawa kinyire ku. Huko. Acha. Atri. Tope. Acha. Ati nĩ gũteithania mateithania. Gũtirĩ gũteithania ugatiriri. No wona tigo ikarirwo. We ti gũikarirwo, we nĩ gũkomera. Ti mutimia yakwa. Gũteithia mutimia karĩ thĩna. Gũtithia gũtirĩ ũteithio ũrĩ hau. Ati we atinde hana thimũ nawe ũrĩ hau. Tũkĩiguanĩire hatirĩ na thĩna. Ũrĩ nĩ kũnjatha. Nĩ gũkomerwo ũyũ ũkomeirwo. Ti gũkomerwo. We atiriri. Ndũraririkana mama matope. Niĩ ngĩũka ndateithagia mũtumia nani gũthambia indo. Ũkire atĩa? Na nĩ ũgũtarĩte mũno Wandahuhu. Ici ndaike orĩo turutirie kwanĩka na kũhũra na kwanĩka rĩ. Indo nĩ ũrĩthambia? Ici yakĩrĩka. Ici ndarĩkia. Nĩ ndũ ĩno ĩrĩ kĩraĩ-inĩ. Ĩno nĩ ĩkaga ĩhuraga kĩrĩa kũrĩa. Nĩ ngũkũhura. Ũrakiuga nandĩkĩra nĩ ngũthiĩ ndĩrakĩthi kũhura nyũmba. Nĩ gataurũ? Nĩ karĩa gakũhura karĩa huraga na nyũmba. Gũtici ndĩrona ta. Na nĩ ũragũtara mũno ta mĩ. Iki niki. Iki. Ukaguta yani ukarigwa atiriri nĩ kũkũrora kũraika nĩ ũreka atĩ mũno. Kakũrĩ wĩra he wĩra ũrarema. He kĩndũ nemetwo. Ndĩ mũthaka. Ũkiũĩ. Kwĩraga maita maingĩ. Ũtinda ũgĩũka na gũkũ. Njũke tũhũrwo nawe. Cha. Thambia indo Wandahuhu. Ngĩthambia. Rĩu rĩ. Ndĩrakwĩrĩte. Na kamithi gakwa rĩ. Harĩ maguta ũratigĩte gũkũ kĩrĩa-inĩ. Gwĩtaga ũndũ-inĩ haha. Nĩ kũgaca marithi macio nĩ kũgaca maragaca. Maragaca kire njiki ndĩgũraga. Jikie. Nĩ mekuma rangi. Nĩ ũrandakaria. Rĩu nĩ ũraimagine mũndũ agĩka na mbura yakwa kwanja ĩrĩa yangire rĩ. Ũracinire. Ĩrĩkũ? Anĩrĩte na kĩrĩa huku. Tetari na huku. Nĩ ũmĩoĩ nginya ona ĩrĩa ĩtarĩ huku. Ndakĩonire tumĩte. Na nĩ watũmire yume. He mũndũ ũrakũguthaga. We, ũrenda kwaria atĩa? Tondũ rĩrĩ. Thambia indo Wandahuhu. Icio ngwendaga gũthambia ndirĩ wa mbere, wambĩrĩria kũrehe maũndũ ma mbura. No kamũre wega, ũtaganĩirie mũberethi atĩa? Ta mũndũ ũgwĩka mũberethi ũyũ.
Nĩkĩ mũberethi ũcio na yongetureria mũberethi ona kĩndũ kĩũru rĩrĩ nĩ njikarĩre ingĩgũikarĩra rĩ niĩ ona thĩna wakwa nĩ atĩrĩ nĩ weke mĩtugo mĩũru na ndũnarinda rĩrĩ kamithi karĩa ka white nĩũrakona kamithi ka white kau rĩ ndinarinda nĩ rĩrĩ gatirĩ na mũbira tigatire mũbira nĩ mũtu na ndĩrakwĩrire ũnjokerie mũbira ũcio ndigicoki kaĩ mũbira yes ko ũtangĩtwara gwa kĩrĩa kwa bundi cha ũnjokerie we kĩngũrĩre bini ĩrĩa ya kũingĩria ũthiĩ ũgũre nĩngũtũmĩra ciringi 50 ũthiĩ ũgũre mũbini na ũgũre kamũkĩra kau ndĩrona tiktok hapa ĩ njoka tuone we wĩra ũrutwo nũ na ndĩrenda atĩrĩrĩ ngĩũka rĩ ũkorwo ũrĩkĩtie wĩra ũcio na nyũmba ĩyo hurahurĩ nĩkĩo ndatigaga karamu then ranji ũkũruga ndũĩ tondũ nĩ ngũka nduga kĩrĩa tũmande tũmande ũruge kamũcere gaka mande haya saya ndatuĩte tũmande kamande tũmande nĩ ndũĩ ngana tu karĩ kũnuma ũngĩrugĩra andũ tũmande rĩu tamenya ndũreka wega rĩu ũrathambia indo itarĩ thabuni ũyũ tamenya nĩ ũkũbe andũ James haya ngore rĩrĩ gĩthere kĩu rĩ wongerere kĩrĩa wongerere maĩ ndiraikara turuga mũcere wa kamande mũthere rĩ nĩ ũndũ warutia wĩra rũciũ rĩ nĩtũrambagĩra gĩtheri gaka nĩ ũrĩthani na gaka nĩ ũragacia Wandahuhu kugacia kugaka gũkũ nĩ karagaca thĩinĩ kũnyina karanyana na cai ũrĩa gakuaga karahuana na cai kaĩ gũtakoragwo na maĩ ndagĩka icio kĩndũ ciĩkarania rĩ indo ciaikarania igĩrĩra ihuananaga ona andũ ũrenda kuga rĩ tũbanaine nawe tũgũthiĩ ũguo tũhuanana tigandie nguo icio githĩ ndĩrona ta ikurĩro we nĩ kũgaca ndĩragacari nguo icio nĩ ũkwanũra no kĩngĩro rĩngĩ itekĩrĩa iria nyũmũ na tamenya nĩ ũrandakaria gũtinda ũkĩrwo maũndũ mothe aya nĩkĩ harakisha nĩ ũthiĩte ũgakoragwo kũhwĩra thĩna waigua icio nĩ ũmbũrĩire skati bathi kũramĩkĩra na kamis boa-inĩ nĩ ngũthiaga maboya ũkĩreke ndarĩkia ndigũkĩhũra ndikwenda ndeto nyingĩ haya good night good night njoke goodbye na ng'ombe rĩ ũikĩrie tũmabuti namo namo ũikĩrie kĩroko na ũrutire gũkũ kuma mũndũ ndĩrakĩrehe wa gwĩka atĩa gũtekwĩra njige kuma mũndũ waigua ũmenye nĩ maheni nĩkĩ nĩ kamithi haya nĩ ngũhũra hĩndĩ ĩngĩ ona ndĩragĩturwo nĩ mũgongo aya Wandahuhu tope wara watea wĩra ũcio ũngĩ nĩ waritũha ũmũthĩ ũrĩkũ tũhurũke nĩciũmage uma haha ini ũgatũhurũke haha onani gũtirĩ mũndũ taikagĩria ũhoro wa nakũu rĩu gũkĩhana atĩa ti kũru yes atĩ itanaika arĩkũ
nĩ athiĩ ndarĩ nĩ athiĩ ndio arĩndegere rĩngĩ take nĩkĩo ndakũria no nĩ ndĩmũĩ rĩu irio nĩ rĩrĩ mũndũ aciarĩtwo ndika nĩtekĩrĩtwo tĩku kanua kĩrĩa ndĩũragia ciũria nyingĩ mũno wa Daudi ndĩũrĩ mũrata wakwa tani ũkarigwo mũndũ rĩu tũkĩendanĩte ta njĩra nĩwamenya tũrĩ cukuru twakoragwo tũrĩ hapa kwa hapa no ndagũcindaga mathabu nĩma no ti mũno we no rĩu harĩ handũ hangĩ nani ndagũkĩrania ndiũĩ ũhoro wa andũ aya nĩkĩ ndũĩ warĩ mũndũ mũhoreri mũno ona ndwahotaga warĩ mũhoreri ona ndionaga torenda kwarĩria irĩtu rĩu rĩ harokĩra atĩ ndakĩarĩirie ũmwe na nĩ ũyũ nĩ wamwarĩirie kana nĩ wakwarĩirie kana nĩ wamwarĩirie nĩkĩ atĩrĩ tope ũkira gũkũhoya aca no ithuĩ ndũraigua tũrĩ arata arabu rĩu rĩ nĩ ngoretwo ngĩciria ũhoro waki mũno biacara ti biacara no nĩ ũhoro wa mũtũrĩre waku ũhoro wakwa nĩ ũrakũgia nĩ ũrangia nĩma nĩ ũrangia niĩ ndingĩaga gũkwĩra ũguo we ũrĩ mũrata wakwa na ingĩaga gũkwĩra ũguo ũrata ũcio na ndũngĩkorwo ũrĩ na kĩene mũtakĩnjĩrĩte ngaigua thikĩrĩria mũndũrũme ithuĩ tũrĩ mũndũrũme tũrĩ arũme ithuĩ tiguo na tugaga atĩrĩrĩ mwanaume nĩ kukaa ngumu nĩwanyita na njĩra nguhĩ ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ Wandahuhu mwana wĩra ũrauta haha nĩ ndona nĩ warũgia ritho no nĩwona wĩra ũyũ wĩra ũti waku wĩra ũti wa mũndũrũme ũrĩkũ wambere rĩu ndeto ciaku ciarĩtio gĩcagi kĩgima itũra igima bloti ng'ima nĩkĩ kĩũru ũguo nĩguo ũgakũnjĩra tope atĩ wĩra kũrĩa mwandĩkaga mawĩra macio atĩ ũyũ nĩ wa mũndũrũme ũyũ nĩ wa mũndũ mũkũrũ nĩ wa mwana ũyũ nake akĩrĩ guo nĩ wa twana mũndũrũme athambirie indo kũu ndiko kwĩrĩtwo mbunda Wandahuhu nĩkĩ what is kai wathire atĩa twarĩkia cukuru nĩ gũthoma mũtathomire tutie gĩthimo tũtiathomaga na civilization gũikara maendeleo manemo maendeleo nduri kukaliwa mũtumia rĩ ndarora maũndũ mangĩ ndigagwo atĩrĩrĩ ka tũrathiĩ na thikĩrĩria reke wacha nikuchanue wacha nikwambie we nĩ tondũ we waingĩrire gĩterenge-inĩ tene rĩu ona ndũĩ ũngĩoha ngũkũ kahinda karaihu haha na mũganda ũcoke ũmĩohore ndĩngiuma ho ĩciragia no njohe rĩu we nawe rĩ we ndũĩ ũndũ nona na mũndũ ũtaumagaraga reke ngwĩre augaga nyina nawe ĩkaga atĩrĩrĩ rĩu rĩ thiĩ na mbere mwĩre ũrĩa ũkũmwĩra ndũkĩmũtare we mũtarani mũnene atĩ rĩu ndĩrerwo atĩrĩrĩ atĩ kwĩ mawĩra mandĩkĩirwo atumia kwĩ mawĩra mandĩkĩirwo ngatwana nĩ atĩ ũroka kũmũrĩgia katini kana ndirũ nawe ũroka kũndũkĩria gwakwa nĩkĩ gwaku nĩ wonaga atĩrĩrĩ ndiũĩ atĩrĩrĩ civilization ithuĩ tũrĩ andũ acitarabu ndakũria atĩrĩrĩ gwaku rĩ gwaku nĩ wonaga agĩũka ndũka njũka gũthambia gwakwa nguo cianyu nĩ njũkaga kũhũra Wandahuhu nĩkĩ ithe ti cia gũkũhũra ndũngĩona gũgũteithia ndĩragũteithia ũrĩa ũngĩmũteithia wega thikĩrĩria ũrĩa ũngĩmũteithia wega no ũmũkue mũthiĩ kĩmwĩre hatirĩ haro haro ĩrĩkũ haro nĩ hauma tondũ rĩrĩ ũroka kũmũthũkĩria nĩkĩ gwaku rĩ no ũgirĩtie ũthambie indo gwaku no ũgirĩtie mũtumia waku ndũmũhũragĩra niĩ ndiũmbĩtwo ũguo rĩu no we akorwo tombetwo kire we ndũgĩtigane na ũrĩa ũmbĩtwo we thambia amuka wende thambia ciothe ũtarĩ nĩkĩ we amuka wende nĩguo thogora kũndũkĩria mũciĩ ũtathwo nĩ mũka nĩ ũtamũ nĩ tamũĩ nĩ ũtamũrĩ ũkona mũndũ ũtarathwo nĩ mũka rĩ tondũ we gwaku rĩu ndũgĩathagwo nĩ mũka rĩ tikũkĩonania ndũrĩ na mũka koguo ĩ sawa no wakwĩra ndarĩ sawa ndũgũkwĩrĩte ndirĩ sawa nĩ ndona arĩ sawa rĩu ũgũkĩte kũnjĩra ũrĩa njagĩrĩ ũgũkĩte gũthomithia ũrĩa njagĩrĩire nĩ kũhũra nguo bathi ndĩ kũhũra nguo ndona nĩ mĩtĩ ũhũthũkaga handĩ sawa kamithi nĩ gũcokia kĩrĩa atĩ kamithi nĩ gũcokia mũkanda ũyũ kana mbura rĩ ti mĩthako ya tamũrie mbura nĩ gwĩkĩra huku
Ya ndo. Ino. Ndutanite nayo ku. Yao. Urutanite nako kae mutumia ucio takomaga uria komaga. Wakuwa ndekagira mbura. Ndekagira nginya kigithi. Riu ndimuhage mbura. Kumuhaga na kumuthambiria. Tekumuthambiria. No tiga kuona athuri aria mateithagia atumia ao ta kurita maria. Kuigua riri ni uiru. Okay, Wandahuhu ngwire. Ithuĩ haha. Ndio nĩ kĩki ũguo. Very happy. Ndio nĩ kĩki. Riu uri happy. Thina waku ni uriku. Kĩrehe reke thiĩ. Thina waku we ni uriku. Thina wakwa nĩ rĩrĩ. Tope. Ona we rĩ nĩ ũramisiuzu muthuri waku. You are abusing him. Kubisiuzi ke? Enda ukambisi. Ndĩrona we. Tadio atiana nake. Uyu ni mundu muritu. Ndukanoke guku. Good. Ndĩma ndigũka he indo ciakwa. Enda. Ndugaga uri murata Ũrĩ kube. njagutu. Reke thiĩ na mbere na Uri kunu maranuma. Uramwita ate nyita haha. Mshike hapa. Ndio kumunyita. Tondu uyu. Nĩkĩ wamwĩkire? Thukuru nikahura. Nĩkĩ wamwĩkire? Hakwa hivi. Wari ate hindi wengi wa mui. Kari we wari murundu. Mwanake wari mwogaru Wani we ndio ulikuwa bwana yake. Igua ameagio rehe. Kana ngĩgũtigĩre. Wacha. Wandahuhu nĩ Wandahuhu nĩ. Enda ndio ratutumbura thie. Tathikĩrĩria Wandahuhu. Reke ndĩmwĩre kiugo. Umwire kire Tũrekania nake. takwira atiriri. Bengia kiru haha we. Twabatara counseling tũgwĩta mutu. Sika enda sama ni watunogia. Njiguaga ũhoro wa cabaci ndĩcikaragĩrwo. We reke ngwĩre. Riu rĩ andũ mendana rĩ wachana na wao. Wandahuhu. Shabashi ri. Kuma tene nie shabashi. Shabashi mwiragwo ni icikaragirwo nie ndaugite shabashi ndikaria iria ndiheagwo ni mutumia niguo njikaga riu ri na ni worugaga na ni ndugaga ngikaragira ri yes shabashi aikaragira ri icio mugaga ni cikaragirwo ri tondu we niwe wirugagira shabashi ri njikaragira ri ngiria ni ukoragwo ho yes kana ni woyuka ukamikarira Wandahuhu niki kiuru ndoka gukuhonokia ugu ni muraria atiriri eka tucoke maitho indo ici ndirathambia reka muruko gatuma chaigo Jehova ni gatigio kari kiuhetu we kawa hairwo ke rakabe no enda ati ovetoki tukura hadu kwanza ndaiguire atiriri ati athimaga mutu gwake agekira kirore ati mutumia ndakakirukia hau enda andu aria ma akire ndirathukuma tondũ na kũu tigana kereke athi naku uka niguo hote guthambia indo ici niki kiuru Wandahuhu we ni we mũru ati uthambia maliza niki kiuru wacoka hau Wandahuhu ukora uka uthambia wacoka indo-inĩ uthambie kwende ugathambie gwaku nĩguo thiĩ nĩ ndwathekereire nĩ niki gĩtũmi hena tofauti we nĩ gũkomerwo we nĩ gũikarĩrwo kwanza niĩ nĩ kũiguanĩra tũiguanĩra tũte gutire uria ndaigua ri nginya mĩario yenyewe ri ndunine kana ũkoragwo ngĩrĩkirie reke ngwĩre tũiguanĩra ũrĩa niĩ itendaga rĩ tũngĩiguanĩra na mũtumia atĩ nĩtwarĩkanĩra atĩ nĩ ndĩgũteithagia kana mahinda ma thĩna na gũtarĩ thĩna gĩke ũguo rĩu gĩra nguo nacio hũre no ũko nĩcio wagĩrĩrwo harĩ na tofauti ũrĩa tofauti nĩ wathekereire ũrĩnjekerea na we sasa ndio umeingia we niĩ ndirĩ na thĩna akĩrĩ gũteithia ndenjete my wife ikatirĩrĩ okarĩ uge ciugo icio ona nĩ ngũmũria uge atĩrĩrĩ nĩ kũiguana tũiguanĩire nĩ kũiguanĩra no rĩu hakĩrĩ bata gũtinda ũkĩmũria narĩ kũhĩna ingĩgũthambia atĩrĩrĩ ope mame ũgĩthiĩ nduka nĩ kũririkana rĩ ũkĩgĩra makara rĩ tũtirĩ maguta ma kũrĩa ũkĩgĩra makara tũtirĩ maguta ma kũrĩa ma kũruga ma liquid ma kũruga ndĩkĩ ũyũ hĩndĩ arĩtie kana nĩ gũtũme ũgĩũke na mwarĩ we handũ ũkĩmũnogore nena wĩra wa kũruta niĩ gwakwa nĩ niĩ njugaga na nĩ ndũmanaga gwakwa nĩ ciana tawe ono akiugaga nĩguo ndĩramwĩra na niĩ tikuga nĩ kũiguanĩra ici indo nĩ ikũgũithĩrio haha twara nyũmba ndũthambia togoka toko ndanakamũra wega ndũrekana nĩ njĩke atĩ ndũĩ karwo ũrauga kaka ũkire gwathana gwakwa we ũrĩa ndona agĩthambia rĩ
icio ti theru Atire Wandahuhu. Kai ndithambagio te nithambagio na moko. Riu we ni kwitukwa. Giki ti githeru. Ni githeru? Reke ngwire ni ndigutwara guteithia mutumia akwa ri. Ni twaiguanire. Tiguteithagia kana ni uga ureka uria urerwo. Uria we tatia we ni cia gwaku. Uguo aca ni uguo. Sawa. Erwa no wakora ndimwirete ithe tiguteithania. Aya. Ndui na riu we akwa no ikarirwo. Akwa no ikarirwo ri guku ti guikarirwo ni guteithia ni turateithia. We ti guikarirwo ni gukomerwo. Okumugera mukanywe kombe. Thambia indo na uhure nguo. Na niguo witugaga ndureka tunyue. Ucio ni kiarakuria riu nake. Tiga nake. We indo kikombe kiwe ni giathera we. Kiriko. Kiu ndona ke ndukanjike thoni ni githeru. Giki githeru. Ti kiu kira kia muico. Giki. Thambagia indo twena thambara moko. Giki githeru. No. Ndakurira kurekeria nderu. Ndakurira kurekeria nderu. Ni nduguthie kinyori. Tamukora. Riu ni giathera. Inyothi ni guthira ithirite. Tuthambia na magego. Coka wikire ngobia ta mundu wa ruru. Kurithio reithagia. Riu ni kiega. Wewe wena iria citinda na kuikirithia mburi mwena ngurani. Riu ni kiriu. Uragirwo mundu metoa agera hau kamwira tware mucene kwi nyina kana kwao. Katie kurehe micene guku. Na icera tariu ni ndakwendi kurenda. Riu ri no ri tu. Kia kwamijiria mae. Kuhituka kuhituka atiriri niki kingiuradirikana gigutire tiga maguta ni ndirauga undu macani mekuo na ndathi ndainania kababa kau uguo ndona hena tucani twanginya tugathi kuoya macani kwene gwakia na no muhaka urume abroti kuria mitura na rika riaku riu ri okuarĩrie haha mwene keki rugama hau mwene keki na muthuri wake riu ri irio ici nĩ hoere nĩ Kagure riu no gwĩka atĩa riu no kũrĩa riu ndĩrenda wĩkĩre rwĩmbo rũrĩa happy nĩ birthday Kata keki sio ugali. kata keki sio ugali kata keki ro ina gũbũra kata keki kata keki sio ugali like that kaka keki kaka keki Ngai nĩ ũkũgũtema nĩ ũgũtema ugali nĩ ũguo nĩ getha nĩ ũndũ wa mathaa ndĩrenda ambie happy birthday dear Kagure happy birthday Dear Harĩ ũrakinya Dear happy birthday dear Kagure. Mũkundia gaka Ngai nĩ MC nĩwe uga maũndũ MC nĩ mũthuri roma wake mũnenia nene atĩa Happy birthday dear Kagure. Happy birthday dear Kagure. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Kagure. Mwana ikareke Arunia yake maheo mundu kanini nĩ ũratanga keki MC ndatinda akĩhoya rũtha bisa Ngai ũrabisa MC arumia gake MC akirite MC ndagũthebera ndwega tota kairĩtu rĩu tũrĩkie nĩgetha mũthee nĩekũnjĩrĩte mũthee rĩu nĩwe ihinda nĩ rĩaku tũgũre keki mũno haha takĩhĩ rĩu ihinda nĩ rĩaku mũthuri nyua Ngai nĩ twakena mũno no harĩ kaũndũ ngwendaga kuga mbere ya tũthiĩte na mbere. I have a special gift for my darling. A special gift for my darling. kata nao wothe kanda no ũkenerera ũũ Tiga keki na thoda. Na ihũa. tikũrĩa rĩngĩ tũtũtige kũrĩa rĩngĩ na arĩa wathithina Karĩ kibu. haya karĩ kĩ Karĩ kibu macio ĩno.
Ndio kone apata pote. Gĩtambaya rĩ. Hold on. Icio tigana icio cia ici. Mungine okuoherwo inuke nacio. Mathiĩ kũ? Wathi. Tuthiĩ. Nako. Nauga ndĩna kĩheo special kĩa mũtumia wakwa. Tũmũrũmĩrĩre. Oe cia kĩngĩ gĩa Gacharu gũthiaga. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Kagure. Happy birthday to you. Happy birthday dear Kagure. Happy birthday dear. Happy birthday to you. Happy birthday. Ini keki cia ugali. Ini keki cia ugali. Happy birthday dear Kagure. Happy birthday. Happy birthday dear Kagure. Kagure. Happy birthday. Kai, ina nĩ yakuma. Kai tũmũndũ weke wakĩrutire kũ. Ta cogogia, ta gaya. Chiki. Kai. Rĩu egũtwarĩrwo nũ. Ndahũra honi. Wĩna mwĩtahĩrĩrio wa Warigia ĩ. Kamakanĩyo. Pogesi. Rĩu mũndũ agũragĩrwo ngari ekatĩa. Ngai. Brand new. MC Warigia nĩ kĩo. Reke narĩ ikaikare nayo. Ndio gũtheria rĩrĩa arenda.